Ndagika nini thutha wa thaa 4 cia kiroko niguo mihang'o ya utari wa kura githurano-ini kinini gia Kiambaa icokereirie thutha wa kurugama kwa ihinda na maumirira kuma ceceni imwe kurugamio kumana na githagathago kiria kireyumiririe arumiriri a kiama kia Jubilee makiuga ni kurari no kugia wa wara ide kurekererio kwa maumirira maya gwa kindira uhotani wa Njuguna wa Wanjiku nuri urahitanagira giturwa giki na tigiti wa UDA guku akirimo kuhitha gikeno giake thutha wa kuyukia kura 21,773 guku mung'etheri wake wa hakuhi nuri urarugamaga na tigiti wa Jubilee Kariri Njama akigwatira kura 21,263. John Njuguna Wanjiku 21,773. Ambao tulikuwa tunashindana na wao, nimesema ya kwamba katika safari kuna kushinda na kushindwa, lakini tunasema sisi wote ni washindi. Sisi tulifanya kampeni yetu na tukaambia Mungu ya kwamba akitupigania hii ushindi itakuwa wake. The people of Kiambaa have spoken. Clear Mr. John Njuguna Wanjiku, the MP elect for Kiambaa constituency. Thutha wa kamiti ya IEBC kumwanirira ta muhotani wa giturwa giki arumiriri ake maitikana nyimbo na nduhio guku atongoria mwahu wa Tanga Tanga na aria maramuteithiririe na njira nene kambini-ini ciake makiuga giki no kiambiriria kiero kiharu-ini gia kiuteti. Ihinda-inĩ riu nimokiriire ikinya ria thirikari ria kuhuthira maabitha borithi thiini wa githurano giki guku makiuga muthia mugambo wa Wanjiku ni waiguika. Andu a Kiambaa ni twamutia ati kuraitirwo milioni 40 guku muraria tau na muraija kura kuri yagiriire kenda gutunya mwana wa ndigwa iria arekira giconoko kinene muno muthenya wa ira kwenda guka kuiya giti kuiya kura cia mwana wa ndigwa. Tumo gia gukungwira uhotani uyu icokire gutwarwo tauni-ini ya Banana na icigo ingi guku kanini na kanene gakiyumiria kunyita itemi ukungwiri-ini uyu. Na ni twamuthaithira mutigatuconore na mutinatuconora. Turathie kuria Juja turanoria kaunyoni wa ng'ethe matinaigua turamera gikuo kirari Juja mathiko magakoroku uyu niwe mubunge wa mbere kuhotana na tigiti wa kiama kia UDA kiria kironeka kwiyenjera na njira nene icigo-ini ngurani cia bururi. Uhotani uyu kiamba muthingi wa kurikia miri ya kiama giki ona makiria na muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Na leo ndio tumeanza safari ya kwenda Ikulu. Namaiga history inywe na kumare ule gutire gucokana thutha mayanga gutire gucokana thutha etuo mwetekera twambĩrĩrie thabarĩ ya kũingĩra State House. President witũ no kiama gitu nikirendwo ni andu ni tondu nikireciria uhoro wa mundu uria munini. Thengia ya uguo uhotani uyu no kuhingura mweke wa thama ya teti aingi ao aria makoragwo kiama-ini kia Jubilee kuria megukorwo makiyohania na ciama ingi niguo kugitira mieke yao ya kiuteti na muno thiini wa githurano kia mwaka ukite wa 2022. Ngiribotera Kameme TV retora kwa Nogari wa Kamau.